Kameme TV. Ni tariki 28 mweri wa 10 mwaka wa 2025 ngehoka ati ni watindia thayo ngagucokeria ngatho muno makiria ni guthie na mbere guikarania hamwe na ithui guku gwa Kameme TV. Uyu ni mutamburuko wa mohoro na maya no mumwe ma maria ngukorwo ngikumenyithia. Maria tukuhariirie mutamburuko-ini. Andu 11 na aria ni agendi ya kuma bururi wa Hungary na Germany gukua mutune-ini wa ndege uria uhanikire kiroko kia umuthi mwena wa Matuga kaunti-ini ya Kwale. Kamiti ya kuhurana na ungumania EACC kuhota cira uria minista wa tene thirikari-ini ya Moi na nowe wari mubunge wa tene wa Mathia JJ Kamutho athitangirwo na ihitia ria kwahama mugunda wa eka 17 mutito-ini wa Karura. Mutongoria wa bururi William Ruto kuruta mukana kuri andu othe aria mari na matharaita mugaru na watho gitaru-ini kia Rift Valley manegerane matharaita macio kuri ruhonge rwa borithi kwaguo guo mekwonio kanyoni wa Ng'ethe. Na aikaria mwena wa Kinale gicigo-ini kia Mbunge kia Rari kaunti-ini ya Kiambu kururugana makuite nyama cia ndigiri magiteta kumana na ciiko cia wici wa ndigiri ciao iria icokaga guthinjirwo githaka-ini kimwe mwena ucio. Mutawari witu na njira ya ciiko ni Nyambura wa Musha njitagwo Mumbi wa Chege ngatho ni gwitikira tutwarane hamwe. Andu 11 ni makuire kiroko kia umuthi kurumirira mutino wa ndege uria uhanikire mwena wa Matuga kaunti-ini ya Kwale. 11 aya ni raia 8 kuma bururi wa Hungary, raia eri kuma bururi wa Germany na Mukenya umwe uria niwe uma mutwarithia wa ndege no agikira ndeto eno mukode egie mutino uyu mwandiki mukaru ministry-ini egie uthami Belio Kipsang augite uthuthuria ni wambiriirie niguo gukurana kiria gicungiririe mutino wa ndege ino na iria ikumite kiharo-ini kia ndege kia Diani yerekeire Masai Mara. Ratuhingurira na riboti ino. Mathaini ma kiroko kia umuthi niguo ndege ino yumbukire kiharo-ini kia ndege kia Diani kuria gutanyitwo guthie mwena wa Masai Mara. Indi thabari ino ndinakinyanira kuona ndagika nini thutha wa kumbuka niguo mutino uyu uhanikire na ndege ino gucoka kugwa mwena wa Matuga kaunti-ini ya Kwale. Matigari ma ndege ino maronania urito wa mutino uyu uria ucungiriirie ikuo cia andu 11 aria ni raia 8 a bururi wa Hungary, raia eri a bururi wa Germany na Mukenya umwe uria niwe uma ndereba wa ndege ino. Kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini egie uthami Belio Kipsang uria wikinyirie haria mutino uyu hanikire aya no andu aria mauma ndege-ini ino. We would want to send our deepest condolences to the families of those who lost their lives in this accident. 11 of the persons who are in the plane all perished in the
accident. Aria monire mutino uyu kihanika ni matariirie uria maiguire mururumo munene uria umirwo thutha ni mututhuko wa mwaki. Tulipofika pale tukaona ni moto tu unawaka, tukajaribu kuzunguka sehemu zote, tumepata wenzetu nyama zao ziko juu ya miti. Kilichotokea mpaka ikalipua ndege siwezi hadithi tena, lakini tumepata vitu vidogo vidogo kama pasipoti 2 na vitambulisho. Ni imani yangu kwamba wale wahusika watapata way forward ni wakina nani na wanatoka wapi. Uthuthuria wa kiria gicungiriirie mutino uyu ni wambiriirie oro ndumwe na mitaratara ya gukinyira family iria endwa ao makwiriire mutino-ini uyu. The technical people and the air accident team should be here anytime from Nairobi, and those are the people who will be better placed to be able to give the country the details of what may have happened. Maya mokite riri kambuni ya Mombasa Air Safari iria niyo nyene ndege ino iraneire kunyitanira na honge itiganite cia uthuthuria niguo gukurana kiria gicungiriirie mutino uyu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadiro. Ruhonge rwa kuhurana na ungumania bururi-ini EACC ni ruhotete cira uria minister wa tene thirikari-ini ya Moi na nowe wari mubunge wa tene wa Mathioya Mutigaire JJ Kamotho alitangirwo na ihitia ria kuhahama mugunda wa eka 17 mutito-ini wa Karura. Na kuringana na EACC, Kamotho egaire mugunda uyu mutito-ini uyu wa muingi na gucoka kuwendia kuri kambuni ya mundu kiumbe uria ni wa ciringi bilioni 2.8 na riu ni ucoketio moko-ini ma ruhonge rwa kuramata mititu rwa KFS toria Bataru wa Mwangi anatariria. Thutha wa kuhotana cira-ini uria woete hinda ria miaka 18 wigie mugunda wa eka 17 na uria ni wa thogora wa ciringi bilioni 2.8, kamiti ya kurana na ungumania EACC ni coketie mugunda uyu moko-ini ma thirikari rungu rwa ruhonge rwa kuramata mititu rwa KFS ta gicunji kimwe kia mutito wa Karura. EACC ehotete cira uyu thutha wa guthitanga na kuhota kuheana wira muiganu wigi uria wari minister wa tene na mubunge wa Mathioya Mutigaire JJ Kamotho na ihete ria kuhama gicunji giki kuma mutito-ini wa Karura. Igoti rikiuga Kamotho ekire o agiteithiririo ni makomishna atene ya migunda na nio Wilson Gachanja na Raymond Njenga. Kuringana na itua ria cira uyu rikiheanwo ni mucirithania wa igoti ria macira ma migunda David Mwangi, Kamotho andikithirie mugunda uyu na kambuni yake ya Gigiri Court Limited iria yacokire kwendia na utonga wayo hamwe na mugunda uyu kuri onjoria Mandip Singh Amrit na Manjit Singh Amrit na thogora wa ciringi milioni 3. We filed in recovery suit in 2007 and we've been in court since then, and it is only on 23rd of October that we were able to win this particular case. The intention of that particular individual or rather company was to set up residential houses in this part of the land. This is part of the college and also part of the Karura forest. By our action, that individual was not able to construct those buildings that he intended to construct. Kuringana na murugamiri munene wa ruhonge rwa EACC Abdi Mohamud, Kamotho etemeire mugunda uyu kuma mithi ya mugunda wa mutito wa Karura na ikemwagi itemera kuma thukuru-ini wa arutani wa KTTC uria rigaini na guku Karura. Indi thutha wa cira uyu kwambikwo mwaka-ini wa 2007 we ni areganire ati mugunda uyu wari wa thirikari akiuga wigwateire na njira nginyaniru kiwatho. The two parcels are estimated to be about 2.8 billion worth Kenya shillings. Section belonging to the college and the section behind us, behind you people there, belonging to Karura forest. So when the minister was allocated that parcel of land, he sold it to a private individual. We want to reassure the public that not only forest but all public land that is grabbed or illegally allocated to individuals will be recovered back. It doesn't matter how long it takes. Like this one has taken 18 years. Gucokio kwa mugunda uyu ni kiambiriria ngwace nyingi kuri EACC iranire gutahikithia ahami othe ya migunda ya muingi amu macira matiganite ni mambikitwo na aria makuruhanitio matire na munyaka. Very soon you will see us filing suits for recovery of assets on very senior individuals in government, because that one
is solely it is solely the mandate of EACC, and we have the mandate to approach the court for recovery of the assets. But we don't have the powers to prosecute. Those powers rely solely with the DPP. Oho Mohamud ni atariria ate EACC ni hotete gucokia migunda na indo cia muigana wa shilingi bilioni 4.8 mwaka-ini uyu. You understand the whole essence of grabbing properties or public assets is to acquire wealth, to acquire assets. So our main reason for doing this is to ensure those public officers who grab public assets do not enjoy the public asset that they have grabbed. So that is the whole essence of ensuring that we redouble our effort in recovery of public stolen assets. Hadunia Kameme TV retura ni Bataru wa Mwagi. Kamite ya bunge igie ugitiri wa bururi ni yendekithitie gutafanirio mogaruruku icunji imwe cia gatiba ya bururi niguo kunina ndugamano iria ikoretwo igumire ruhonge rwa borithi bururi-ini na kamite ya NPSC kuona ikoragwo icungiririo ni kiriga kiria gikoragwo gatiba-ini ya bururi. Makiaria thukuru-ini wa mathomo ma utongoria wa borithi mwena wa Ngong, mwikariri wa kamite no Gabriel Tongoyo augite ni kurabatara utheri wigie utiganu wa mawira ma munene wa borithi na kamite ya NPSC. Tongoyo nige nehinyiririe ati wira wa woyani wa makurutu wa borithi wagirire kurugamirirwo na gutafanio ni munene wa borithi. Editi kamite ya NPSC toria watho wendekithitie akiuga maafitha a borithi tiaruti wira ta aria angi. So unarmed. So we cannot just treat like any other workers that commission is run by, any other competent civilian. Of course, we believe strongly that the IG, who is the commanding officer, is the commandant, supposed to have full control, because he can only draw discipline and enforce his powers when he fully has the control of instruments. That it's not the first time we are trying to address this. Even previously, we had the same issue. And even as Parliament, we had already, as a committee, we had written to the IG to give us the interpretation of the same. It's an issue, of course, before the court. I don't want to delve much into it. But on personal, where I stand, we think is possibly if we, any other time, will over itself, that we may have a constitutional review. It is some of the articles that we may really need to address to bring clarity. This committee plays a critical role when it comes to matters legislative and even the funding programs of the National Police Service. That's the reason why, as the National Police Service, we find it very critically important that we also take the committee through as a major stakeholder, as the representatives of the people, so that can be able to understand very, very, very clearly where we are on matters reforms. Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithui twitikirie tuhumuke oro hanini ripoti makiria ona twacokereria. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Feel the pure, unfiltered power of football on Star Times. And he's taken Football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League,
the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the Dish Decoder. Download the Star Times app to never miss a match even when you are on the move. Star Times. Enjoy digital life. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Kiumia giki tafuraini ya kayoka muremi turakurehera uremi wa ndare kana strawberry na guku ni thukuru wa JKUAT Juja County ya Kiambu. Mumera wa strawberry mai niguo uhuthagira maingi muno, especially hindi ni matunda mambiriria guciara. Matunda macio matunguhagio ni mai, o uria ranyua mai wega noguo makoragwo me matungu, na uria matunda strawberry iri ndungure noguo iri noguo irakinyia quality ria yagiriire. Shadra Giant hindi ria wa mikuria ona ikinyirire ni gutuika ni athie thoko. Shelf life ya Shadra Giant ni koragwo njega to ni thiaga 5 to 6 days. Shadra Giant F1 ni ukuhota kumi harvest for 3 good years continuously twice per week. Icio ciothe to mbeca uragitara. Nyitane na ithuĩ nigetha tuthome na tumenye umithio wa itunda ria strawberry kana ndare amwe hato kurima ni kurima gukumia. Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ. Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kũgũra mũcere nja wa bũrũri, makiuga ũndũ ũyũ waya gũcũngĩrĩria kwaga kũgũrwo kwa mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa society ya wendia wa mũcere ya Mwea Ndege Mũriũki augĩte mũcere ũrarehwo kuma nja wa bũrũri utekũrĩhĩrwo igoti na ũgacoka kwendio na thogora wa thĩ nĩ arĩmi. Toria mwandĩki witũ wa Ngui wa Ndirango aratarĩria. Arĩmi a mũcere kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mathiĩte na mbere kũhatĩrĩrĩka kumana na ũgũri wa mũcere kuma nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kwaga thoko ya mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa society ya ũgũri wa mũcere ya Mwea Ndege Mũriũki oigĩte marĩ na ndũmĩrĩri ĩgiĩ thirikari kũrehe mũcere kuma mabũrũri ma nanja ũtekũrĩhĩrwo igoti na ũgũkorwo na ũcindani na mũcere wa Mwea. Mũcere ũcio umĩte nanja nĩ atĩ mũcere witũ tũtingĩona gwa kwendia, na ona twaga gwa kwendia nĩ ũgũkora atĩ tũna mĩcere mĩingĩ twĩnayo. Tarĩu rĩrĩa thirikari yetĩkĩria importation ya tani 250 nĩ tũramĩbirwo twĩnayo ũmũthĩ ũyũ atĩ mĩcere ĩkomete ithĩ-inĩ kũrĩa andũ mathiaga kũthĩra cia private na nĩ maraga mũndũ wa kwenderia, to wa kwenderia ona wa kũmagũrĩra. Ndege augĩte mũcere ũyũ wakinya bũrũri-inĩ ũrendio na thogora wa raithi na gũtũma mũcere wa Mwea gũkwama thoko-inĩ. Thirikari nĩ ra import mũcere wa basmati kuma Asia ũtarĩ njute. Mũcere ũcio wakinya thoko nĩ ũkũthũkia thoko itũ
na twage wa kwendia mucere na njuge oma ati tukiendagia kilo makendo ciringi 90 na to produce na kilo 60 shillings tungetukane tukwendia tarwa price musio tungiendekia kogo ni kuria thirikari na njira nene muno kroyetekira iteka import mucere wa basmati tono economic stake kan wonjoria wa mwea. Mweri muhituku igoti ria Kirugwe nirietikiririe thirikari kurehe mucere tani 25,000 kuma nja wa bururi, murigo ria arimi aya maroiga nio makomeirwo niguo. Tore tutigarite tonini ni twambirie gwikurukia mbei. Tura expect kuma iwindanire tuyuka gukethari. Gukorwo gwete muno na no tuigwe kieba muno tondu ni tukuthina kundu kuriko guku. Akoni mucere meko import wa basmati mekire juti iria gutu mucere witu competitive in the market thina wa thoko ate twatwara thoko mucere witu no uraguro tondu ngikea kuguro yes tuna wakuria no ciana tutithomithia nguo tutiriike gutiru turika ona go service tondu turunithora mundu oeta tuhota go service. Mweri twerekeire arimi magukorwo makigetha mucere wao kimera-ini giki thutha ya tino igitanywo kwamukira metric tons 100,000. Quantity ira turakuria nayo nithiete yongererekete na njira nene muno. One time kwende twakuria kindu 500,000 bags no nitukinyitie over 1 million bags, especially kuma natongerio mai ni thirikari through the Thiva water dam ni atureherio ndu ucio na mwea twi blessed na kindu kimwe ati ntukuria mucere wa basmati nigo twitaga pishori na mucere ucio ni ukorogo anisego or ario sales thĩinĩ wa mwea. Riu arimi ni moretie thirikari kumakua tha na kunyihia gikiro kia mucere uria uragurwo nja wa bururi o nginya mucere wa guku bururi-ini uria uri thito ugurwo wothe. Tugikara na mucere nyumba na ndono mara mucere important no ithi matiratoe lifeline ya muthenya wa rucio na muthenya ucio ungi. Tugatiga turi athini turi arimi ni tondu tutirimaga mucere wa kuria turima mucere nginya wa kuthomithia ciana na gwika maundu ma gwikuria riu tukuthina mbere kuthina na ciana cikare mici. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wambui wa Ndirango. Na hatiri ndutagaja ucio ni Wambui wa Ndirango na ti Wangui wa Ndirango toria ngugite hau gabere njuge muhera. Tugithie na mbere, directors a ithei cia macani iria cikoragwo irathiro wa gitaru kia Rift Valley kiria gikuwite kaunti ithano nicio Murang'a, Kiambu, Nyeri, Kirinyaga, Embu na Meru nimokirire mwandiki mukaru ministry ya urimi Paul Rono makimworota na kuingiria uteti wa ucoceri gatagati-ini ka arimi a macani aria maumite ithwiro wa gitaru kia Rift Valley na aria mari irathiro makiaria tauni-ini ya Keno mwena wa Murang'a umuthi. Directors aya ni moretie mutongoria wa bururi kweheria mwandiki mukaru gitaru-ini giki kiria maugite arahuthira kwihurira ndebe ya gwetha giturwa kia ugavana toria mwandiki witu wa Wambui wa Mwangi aratariria. Kurumirira miario ya ica ikuhi ya mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi Paul Rono akiuga mbeca cia arimi a macani aria makoragwo ithwiro ria Rift Valley nicio cirakombirwo niguo kuriha bonathi ya arimi a macani aria makoragwo irathiro wa gitaro kia Rift Valley. Riu directors a irathiro wa gitaro giki ni mokireire Rono makimuria atige kuingiria uteti urimi-ini wa macani. Matongoretio ni mubunge wa Gatundu ya Muhuro na uria ni board member wa zone 1 county-ini ya Kiambu Gigi Kagombe. Directors aya maugite matikuhe Rono kanya ga kumanyururia na kumahurithania na arimi aruna ao kuma irathiro ria gitaro kia Rift Valley. Ni twa demonstrate roha ni dagitari ati andu acio matukombete mbeca bilioni 14 turuma 7 magacoka makauga ati turaruta mbeca ciao tugoka kuriha arimi itu. Undu ucio niguo tugukete go set straight na kuga tutigwitikira kaimana. Andu acio ndiraigua kwina andu me thirikari-ini maretha ite cia siasa 2027. Ati ndungimenya kindu kiega na gucama na kanua. No ndenda kumwira atiriri gucama, kunungira, kurora iyo ni njira ya kumenya ati kindu ni kiega. Oria ungirora wone muiritu uria ni muthaka
to muhako mutware thibitari akarutwo thakame athimwo uthaka. Kuringana na Kagombe, arimi a ithũĩro rĩa gĩtaro kĩa Rift Valley makombete ciringi bilioni 14.5 kuma mwena wa irathĩro rĩa gĩtaro gĩkĩ, akiuga nĩ thoni kuona Rono akĩhenia arimi atĩ mbeca ciao nĩcio cirarĩhire bonathi ya mwaka ũyũ. He has already commissioned an audit. Right now we speak, the factories have been audited by independent auditors, and as next month comes, the factories will hold the annual and the books will be presented to the shareholders for approval. Hadi mararota ati bei ya majani no iganio bũrũri-inĩ ũyũ ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe. Rekei ndĩmere na twamera gũtirĩ mũndũ ũkama ng'ombe na tharawene. Iria tũrutaga thitima ta rĩu gura na metumi na nyamindi na cania ĩno ĩhaha ya ngere na matara. Kambuni icio cithondeketwo nĩ ithuĩ na ruo rwitũ na kĩo gitũ. No makomithĩtie ambunge kuma ithũĩro rĩa gĩtaro kĩa Rift Valley nĩ ũndũ wa kwaga kũhe arĩmi ao ũhoro wa mawĩgiĩ marĩhi ma bonathi. Tũtigwĩtĩkĩra kaimana. Andũ acio ndĩraigua kwĩna andũ me thirikari-inĩ maretha itĩ cia siasa 2027. Rĩu nĩ morĩtie President eherie Rono kuma gĩturwa-inĩ gĩkĩ kuona arahũthĩra ũrĩmi wa macani kumatha gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kericho mwaka wa 2027. Mũndũ ũcio no nginya tũmwĩre atigane na ithuĩ na areke biacara ĩno ĩrutwo na amenye by the way kuma rĩrĩa twanjirie kwendia macani mĩaka 70 mĩthiru no hĩndĩ yake tũratĩire thoko ya Sudan. Na kuona directors arĩa maumĩte gĩtaro kĩa irathĩro rĩa Rift Valley nĩ maregana kaimana na marĩhi ma bonathi yao gũkorwo ĩkĩigananio na marĩhi ma arĩmi arĩa maumĩte gĩtaro kĩa rũgũrũ rwa Rift Valley. Rĩu maitho mothe merekeire thirikari na makĩria ministry ya Girigaca kuona ikinya rĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtacũkia. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Na rĩu aikari a itũra rĩa Hato mwena wa Kinale gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marũrũnganire maihũirwo nĩ marakara magĩteta nĩ ciĩko cia ũici ũrĩa ũkoretwo wĩhĩrĩirie mwena ũyũ. Mũrũrũngano ũyũ wĩyumĩririe thutha wa ndigiri 5 kũiywo na kũhithũkio ithĩnjĩirwo gĩthaka-inĩ kĩmwe mwena ũcio hakuhĩ na mĩciĩ. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Icũgũ na riboti ĩno. Ũngĩcemanirie nao makuĩte nyama, aikari aya a Kinale ũngĩcirire mauma handũ kĩmandi kĩa ngayano njĩthĩ, ĩndĩ ici nĩ nyama cia ndigiri ikũigĩtwo na gũthĩnjĩrwo gĩthaka-inĩ kĩmwe mwena ũyũ. Aikari aya maihũrĩtwo nĩ marakara marũrũnganire magĩteta nĩ ciĩko cia ũici iria ciĩhĩrĩire mwena ũyũ. Nyama ici makuĩte arĩ cia ndigiri 5 iria ikũigĩtwo itũra-inĩ rĩa Kinale mwena wa Rari. Gũkũ tũrutaga wĩra wa kũumĩria nyeni maspinach nĩ matarutagĩrwo wĩra namo. Tarĩu niĩ ndĩrarigwo ndĩrĩthũkũmagĩrwo na kĩto nginya ciana ciakwa rĩu ndarigwo irĩthomaga nakĩ irĩrĩaga kĩ tondũ rĩu mũthuri wakwa nĩwe ũroragĩirwo bunda na tũraga tũthũkũmagĩra na bunda irĩkũ na bunda ĩyo. Rĩu nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ rĩu tũgwĩka atĩa. Niĩ ndĩrahoya andũ a wendi mwega magĩtũteithĩrĩria onakorwo nĩ gabunda kamwe magĩtũgũrĩra. Wĩkinaĩ tohoro wa bunda rĩ nĩ karũgano gakoretwo keho no tũtimanyitaga rĩndĩ handĩ rĩngĩ tũgakora wathi kũmakorera ũgakora nĩ makorwo mathiĩ antiru ira kũrakinya tũranyita maugĩte kwa ihinda ciĩko cia ũkuo ũgitĩri nĩ ciongerekete na njĩra nene, makiuga ũici na ũthĩnji wa ndigiri ciao ũmatũngĩtie hathara nene amu nĩcio mahũthagĩra kumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ. Bunda 5 ciranyitirwo na icio nĩcio itũteithagia ithuĩ tũrutaga wĩra wa nyeni nĩcio tumĩragia nacio nyeni tũkaumĩria nacio waru tũkona kĩrĩa tũkona mbeca cia gũkĩrera ciana cia gũthomithia rĩu ona nĩ twakĩrigwo tũgũkĩrora naku. Mawĩra maitũ mothe tũhũthagĩra bunda ona ciringira tuonaga nĩ bunda bunda nake mũndũ agoka agakamĩthĩnja. Thengia wa ciĩko ici cia ũici wa mahiũ kwakĩrĩra na riboti gũkorwo ĩhũrĩtwo ceceni-inĩ cia borithi, aikari aya maugĩte gũtirĩ ũteithio o wothe monete. Rĩu makĩenda maabitha borithi kũigĩrĩka wĩra-inĩ na kũhũraga mĩriũngũ mathaa-inĩ ma ũtukũ amu nĩguo wĩkinaĩ ũcio ũratabanio. Bunda cirathĩnjirwo bunda 5 ĩracoka ĩrathĩnjwo ngui 2 nĩ kũmaanica korwo ngui icio nĩcio citũgitagĩra gũkũ gwitũ Kinale
na muno haha itura riri to ne ho buda seat anisa ni mundu for example ko ni mundu uracomokire haria aigua hena buda irathinjwo ni kumanisa no korona mundu ucio onake no angirathinjirwo handu hariko that means ugiteri wa guku gwitu guku hato withi muno. Kuhitukira njira ya thimu munini wa county commissioner Warari Samuel Kariuki augite uthuthuria ni wambikitwo ni gugukurana ni amakoretwo magitavania ciiko ici na gwikuruhania na thoguri ya wendia wa nyama cia ndigiri. Hadwini Hakameme TV kuma Kinale gicigo bunge Kiarari kaunti-ini ya Kiambu, Njetago Wambui wa Icugu. Tukimurika riboti ingi, aikari a matura matiganite wodi-ini ya Ndumberi gicigo-ini bunge gia Kiambu na matetetie kiria moigite ni kuongerereka gwa ciiko cia uhaguku wa ugitiri undu uria umagithitie thayo makiria mathaini ma utuku. Aikari maugite makoretwo makinyamario ni mikora iria iraia mahiu mao undu umwe na magetha mao maria mari makumbi-ini. Makauga makoretwo makihura riboti kuri borithi hindi gutire ikinya ritacukitio. Toria mwandiki witu Jao wa Kinuthia aratariria. Muingi wa matura ni kiria maugite ni uhagu na gikiro matarakoma niguo kugitira indo. Kuringana na amwe aria maritie na ceceni ino ni matariirie uria mahiu mao ta ngurwe, ng'ombe, nguku gatagati ka ingi makoretwo makiyo utuku na uguo magakorwo magitigwo magitara hathara nene. Turekeirwo mbatawa haria hindi ingi habara hafta ofrainya ugithika ngoya macora maikaranga maraiywo matatu na tuka macokire macinirwo ringi riu githe ndukuna ria tureheirwo kira tugacoka tugatuika ningi guthumbura matawata mau marari makurehe development ni makire ni mairwo riu turuta tuguo ni tuo mathina turia twina tuo. Aikari acio ni mahithuritie ati ona magetha migunda-ini yao matirahurukiririo ni ekinae acio guku ona indo cia nyumba hamwe na nguo ona cio ikiiywo. Kiria tungienda ithui na itura riri ni gukorwo na utongoria mwega na tugithondekerwo matawa na oko ni security ria ikweria no ri makorwo magiturorera tondu gutire na maundu mega wa oko ni thigari ikorwo igithie patrol nigetha tuone kana uhoro wa ukoro uyu ni uguthira to riri matawa meherio ri nona ni turona he undu twaguthie na mbere itura uguo ni tungienda utongoria wa gukorwo twina thigari na nigetha magathie patrol nigetha kugie na security. Ni kurumirira uguo riu marenda thirikari kumurika narua na mituki ndeto iyo niguo kugacirithia ugitiri wa muingi mwena ucio kugerera utongoria wa nyumba 10 oro hamwe na wathani wa matura. Nyumba 10 ona ni tayathirire okorwo ni macibori cibo ahetia ritae ndari presagwo tu twina shortage ya nyumba 10 gutire twina shortage ya macibo gutire thigari iria ciekuo gutire na kindu gigwitwo nginya ngari cia patrol riu ngeiga atiriri na ari korwo program ire ya nyumba 10 iria wamenyaga muthurira ni mugeni mwanakira ni mugeni aimete ko ekaga atia na komaga ku na ari korwo no ituike ikirwo hinya indi ona kuhana oro uguo kamanda wa borithi Kiambu Francis Jomo ni akirite ndete yo mukode na njira ya thimu no ni athingatite muingi kuhuraga riboti hindi ciothe na oho gwitikira kunyitanira na honge cia ugitiri niguo kuhota kuhurana na ekinae aria marenda kunyamaria muingi. Ngiguithiraniria maria marahanika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Jao ya Kinuthia. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, reke tũhũmũke oro rĩngĩ oro hanini riboti makĩria ona twacokereria. People
People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Jumamosi mwezi wa Novemba, Kameme FM na Kameme TV tukajitirira mathaga maitũ tũrakũrehera Big Voices Festival harĩa Shooting Range Kirigiti, Kiambu County. Big Voices Festival ĩkarumio nĩ Samido, Iyani, A-Rose, Prince Inda, DJ John Falme, Steve Rogers, DJ Dipul, Bensol, Joyce Wamama, Washka wa Mushedo, Wajiro Wawaya, MCs ne Jugush na Sekjen Koni Wavoita. Kuingira ne 2000 hura tikiti kuitokera *826 *46 hash. Big Voices Festival. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrugũrĩtie riboti ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria sekta ĩno gũkũrana mathĩna marĩa magũmagĩra arwaru rĩrĩa maramatha motungata ma ũrigiti, oro hamwe na gwetha kĩhonia kĩamo. Na kũringana na riboti ĩno nĩ atĩ harĩ atumia 1,000 arĩa mamathaga motungata ma kũgĩa ciana 355 nĩ makuaga oro mwaka, thĩna ũrĩa ministry ĩranĩirie atĩ nĩ ũgũkinya mũthia. Wambui wa Njũgũna nĩwe wĩna riboti ĩno. Riboti ĩno ĩrĩa ĩrugũririo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yonanĩtie mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire thibitarĩ nĩ hamwe na gũtĩra wĩra kwa atangĩkĩri a arwaru, amwe a atungati a arwaru gũkorwo matarĩ na ũbacĩrĩri, o hamwe na wagi wa ndawa thibitarĩ-inĩ imwe. Riboti ĩno no yonanĩtie harĩ atumia 1,000 arĩa mamathaga motungata ma kũheo ciana oro mwaka 355 nĩ makuaga, thĩna ũrĩa ministry yugĩte kaingĩ wĩyumĩragia kumana na wagi wa kĩharĩro kĩa arigitani. There was a county that in 3 months 18 mothers died, and we sent a team. We sent a team from MOH, the regulator and people from the MOH, and we found out that those mothers, majority of them died because of negligence. Some facilities still face stockouts, equipment downtime, and even adherence to clinical protocols. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale hamwe noguo oigĩte riboti ĩno nĩ gũteithĩrĩria sekta ĩno kũnyorokia kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ mathĩna, na ũmwe wa maũndũ marĩa megũkinyanĩrio nĩ hamwe na mathomo kũrĩ atungati a arwaru marĩa marĩtabanagio mahinda kwa mahinda. People are attending CPDs in hotels, but when they come back they are not able to diagnose postpartum hemorrhage, they are not able to treat it. So we have to change that whole area. I mean, if mothers are dying, your license is not important to us. And you can't run a theater using your mobile.
Duale oho augite ni gukugia na mubango wa guthurimaga arigitani na kumurika wira uria marutite na riboti ino irikinyanagirio mahinda kwa mahinda undu uyu akiuga ni uguteithiriria kugacirithia motungata ma ugima mwega kuri muingi. We must make every delivery facility ready for emergencies, whether it is in the private sector, it is in the public sector, or the faith-based institutions. KEMSA, they're saying they are out of stock. So Waziri, take on charge on that. Women is dying because of petty issues of drug. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na ekwirwo atandatu aria ni hamwe na raia ana kuma bururi-ini wa Iran aria maikirio ngono magikuruhanio na thogore ya ndawa cia kurevia muthemba wa narcotic iria rica muigana wa bilioni 8.2 megũikara rumande kwa ihinda rĩa thikũ 30. Mucirithania Anthony Mwishige wa igoti ria Shanzu ni woheanite rĩathani rĩrĩ thutha wa wabici ya thitango cia muingi gwikia ihoya atandatu aya mahingirwo rĩrĩ uthuthuria ũrathiĩ na mbere. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Kwirwa ya atandatu aria ni Jazim Dazadeh, Nadim Jagal, Imran Baloch, Hassan Baloch, Rahim Bash na Imiaz Dayayi makuhingirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Port kwa ihinda rĩa thikũ 30 na igoti nĩ rĩrutĩte watho mũhiũ atĩ nĩ nginyagia ihoto ciao cia o mũndũ ciheo gĩtĩo marĩ rumande. Mucirithania wa igoti ria Shanzu Anthony Mwishige ni woheanire rĩathani rĩrĩ thutha wa wabici ya thitango cia muingi gũikia ihoya atĩ ekwirwo aya mahingirwo ihinda rĩa mweri ũmwe na hamwe na uthuthuria ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ gũthũrimwo kwa macini iria ekwirwo aya marahũthagĩra ũkinyanĩria-inĩ na gwetha kana no gũkorwo na andũ angĩ mangĩkorwo nĩo marateithagĩrĩria harĩ thũgũrĩ ĩno. Hĩndĩ ya gũthikĩrĩrio gwa cira ũyũ ekwirwo aya nĩ mekĩrĩire nganja mũtaũri wa thiomi Abdul Karim ũrĩa ũrarehetwo nĩ rũhonge rwa Naval Criminal Investigations kuma bũrũri-inĩ wa Amerika makiuga atĩ mũtaũri ũcio ndakũmaheaga ũhoro mũkinyanĩru na ũguo makaga kũnyita kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere igoti-inĩ. No ningĩ metĩkĩra mũtaũri ũngĩ ũkũrĩkanĩte ta Amin Ahmed ũrĩa nĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. 14th of November they come back, so that he can update us, to mention the matter, for him to update us. If he's facing other challenges, he will explain that to us, so that we can make orders accordingly. Ekwirwo aya maranyitirwo nĩ mbirarũ cia Kenya iria-inĩ rĩa Kĩhĩndĩ marĩ na ndawa cia kũrebia mũthemba wa narcotic cia mũigana wa ciringi bilioni 8.2 na cira wao kagwetwo tarĩki 14 mweri tũrorete. Gatarũ karĩa makuĩte nako ndawa icio kahotire kũmũrĩkwo nĩ mbirarũ cia iria-inĩ karĩ kĩndũ ta kilomita 630 kuma gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha mbere ya gacokete kumagario nginya gĩcukĩro-inĩ kĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Aikari a wadi ya Rũriĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na matabanirie mũrũrũngano wa thayũ kĩroko kĩa ũmũthĩ magĩteta nĩ gũthũka gwa barabara iria inyitithanĩtie matũũra ma Rũriĩ na matũũra mangĩ. Aikari aya maugĩte gũthũka gwa barabara ĩno nĩ kũritũhĩtie mĩthiĩre yao na ona thengia ya gũtwara mateta mao wabici-inĩ cia mũmbunge oro hamwe na thirikari ya kaunti gũtirĩ kĩhonia monete. Nĩ aikari a wodi ya Rũriĩ Nyandarua arĩa marokirie kũrũrũngana kĩroko kĩa ũmũthĩ magĩteta nĩ gũthũka gwa barabara ĩrĩa inyitithanĩtie wadi ĩno matũũra mangĩ hakuhĩ na barabara nene gũthiĩ Nyahururu. Aikari aya mahingire barabara ĩno na njĩra ya kwenja mĩtaro o hamwe na kũhanda mĩngũrwe ya marigũ magĩthingĩrĩria makaya mao mathikĩrĩrio makiuga nĩ mathiĩte hathara nene nĩ gũthũka kwayo. Na bara ĩno yathondeketwo rĩa mũico nĩ ngabana wa Ithaka wa Mwangi. Mĩaka 15 ndĩrĩ yathondekwo rĩngĩ. Na ici ũkagekĩrwo mapurchase gũkũ mahiga
na nä tå rengagwo igoti kä araho harä o rä tå tirenda kå menya bara nä yaå å korwo tå thondekere bara kana thĩnji na nä one term. Na tarä u tarä a tå rä mä te waru rä tå rengagwo ciringi 200 ma kumä ria waru barabara o ithuä tå rä andå anduthirä no ithuä tå raheo wä ra å cio wa kumä ria waru na tå tirahota kumä ria waru wagå ithia waru icio ũgakora ningĩ nĩ itumå kanire igä kinya bara ngå nio nä yagire kå ihå ra må ndå å rä a gå kåhete wä ra å cio rä u rĩngĩ nä aragire gå kå rä ha må kanjia kå gucania o igå rå rä a bara. Barabara ä no ithuä tå tirenda kå menya nä yaå kana nä ya kä araho kana nä ya thĩnji kana nä ya badirisha kå menya ithuä tå renda tå turä rwo bara na rä rä a yenjetwo nä tuonire andå akä araho mũndũ okire akĩrũgamĩrĩra rä ra yuthi makä mä biaka kuma kä anda maitire maiga magä kinyia manjä rä irie maiga na bathenga makinyire andå hetagwo mathinga kuma mathinga gå ikå rå kana gå kå gå tirä bara. Moigĩte thĩna mũnene wa barabara ĩno kwaga gũthondekwo nĩ kũgucanĩrio kwayo gatagatĩ ka gavana wa Nyandarua nĩwe Kĩarie Badilisha na mũmbunge wa Karau nĩwe David Kĩaraho nditimũrano ĩno ĩkĩmatiga mathĩna-inĩ maingĩ ma mĩthiĩre. Na barabara ĩno ya matũra nĩyo ĩkoretwo thĩna harĩ ithuĩ na barabara ĩno tuoria mũhecimiwa nĩwe wa county MCA augaga bara ĩno ti yao wona woria kĩrĩa mũhecimiwa Kĩaraho nake augaga ona ti yake rĩu tũrenda kũrũgama tuge atĩrĩrĩ barabara ĩno ndĩgũthio rĩngĩ na twauga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũmĩtema mĩtaro ũndũ ngari ĩtekũhatũka nginya mateta maitũ maiguo. Wa kerĩ andũ aya matua gũtũrwo bara neke matwitira mahigo ya gubatie to riria ringi matwitagira okuria guthukite wakoraga lori imwe iraito ta kilomita ngima na hindi yo ni ukihaga igoti. Nĩ morĩtie wabici ici ciothe cio ikinya rĩa kũmathondekera barabara ĩno amu mamathurire nĩguo mamatungate no ti kũmagereria ruo. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV ĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Ngatho Wanjeri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Reke tũhũmũke oro rĩngĩ riboti makĩria wona twacokereria. Kamwike na Kameme TV turakurehera Mataha Festival. Nĩ tarĩki 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road. Tony Young akwĩhũrĩre Mataha ma Jahi. Waithaka wa Jeni akwĩhũrĩre Mataha ma Joe. Kamoko akwĩhũrĩre Mataha ma Miji. Muigai wa Njoroge akwĩhũrĩre Mataha ma Jahi. John Bogwa na Katempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuingira ni 1500 na muri andu atano ni shilingi ngiri ithathatu. Gura tigiti waku kuhitukira *826*80#. Uka turumanire Mataha maitu. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondekete andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno
ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Nĩngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 39 kuma itũũra-inĩ rĩa Mortuary kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũrĩa worire tarĩki 27 mweri mũhĩtũku, nĩonekete mocarĩ-inĩ ya Kĩrugoya thutha wa gwĩkũĩrwo gũkorwo oragĩtwo. Kũringana na ithe Robert Karanja Mwaura, mũrũwe James Mwaura ũrĩa ũrarutaga wĩra mwena wa Embu, aumire mũciĩ na ndaigana gũcoka na makoretwo makĩmwetha ate kuonekana. Tariki 23 mweri ũyũ nĩguo twacereire Robert Karanja mũciĩ-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Mortuary kaunti-inĩ ya Kirinyaga, agĩetha mũrũwe James Mwaura wa ũkũrũ wa mĩaka 39 arĩ na mwĩhoko atĩ nĩ egũcoka atekũmenya ũmũthĩ ekũrokerwo nĩ ndeto ya kĩeha mũriũ arĩ mũrage na mwĩrĩ wake ũkaigwo mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya. Kũringana na Karanja, tarĩki 27 mweri mũhĩtũku nĩguo mũriũ aumire mũciĩ agĩthiĩ taũni-inĩ ya Embu kũrĩa ararutagĩra wĩra wa kũbokera mĩrigo, no ndacokire mũciĩ na hau nĩho mambĩrĩirie kũmwetha. Kũringana na riboti ya borithi nĩ suspected murder, ta mũndũ arĩ mũite agĩkĩũragĩrwo kũraihu, agĩũka harĩa akĩrutĩirwo ngari akĩoneka akĩrutithĩtio rami agĩthiĩ kũigwo harĩa igirwo kando ya barabara. Ithe wa Mwaura augĩte thabarĩ ya gwetha mũriũ ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ amu gũtirĩ na riboti o ciothe yamũkagĩra kũrĩa athiĩ kũmũrĩrĩria. James Mwaura mwana wakwa arutaga wĩra kĩwanja kĩa mũthanga harĩa Embu hakuhĩ sewage, arĩ loader, na kũrĩ mweri 27 oima kĩroko mũciĩ twatigana, ndacokire. Ũmũthĩ nĩguo ithe wa Mwaura amũkĩrire thimũ kuma ceni-inĩ ya borithi ya Wangũrũ makĩmũmenyithia kinye mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya kũrora kana mwĩrĩ matwarire kuo tarĩki 28 mweri mũhĩtũku kana nĩ wa mũriũ. Rĩu nĩ twakĩona twandebaĩ mwĩrĩ na twakĩona nĩwe, na rĩu ingĩhoya thirikari ya Embu inyitanire na thirikari ya Kirinyaga, borithi cia Embu kana DCI wa Embu manyitane na DCI wa Kirinyaga nigetha tumenye arĩa moragire mwana kuma Embu. Ona mwĩrĩ nĩguo tona identify nguire mwanake ũcio ekĩrĩte kĩroko tondũ mwanya ũcio magĩtigana mũthenya wa Saturday mweri 27 nĩ marĩ nake. Mwĩrĩ wa James Mwaura wonekanire nĩ aikari a itũũra rĩa Mũrubara barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Mwea arĩ mũrage na akarutwo nguo ciake. Nakuire gĩkuũ kĩaruo mũno tondũ nĩ gũitwo agacoka agakutithio rami na aronanie nĩ kũrehwo arehirwo hau. Ngai we ũiguanagĩra tha andũ acio matikanathiĩ scot free tondũ ndĩna ruo rũingĩ mũno. Nĩ mwanake wake tũrendete mũno, nĩ mũrata witũ na twarĩ nake mũthenya ũcio wa mweri 27 kĩroko akĩroka kũthiĩ wĩra. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ihoete honge cia ũgitĩri gũthuthuria ndeto ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwana wao na gũikia ngono rĩa matabanirie gĩko gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari. Na rĩu gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ KHRC nĩkiugĩte gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũgatabania mũthenya wa rũciũ bũrũri-inĩ wa Tanzania gĩtigakorwo kĩna ũma na waragania. Makĩaria na andĩki a mohoro matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua, atongoria a gĩkundi gĩkĩ nĩ mamenereirie President Samia Suluhu Hassan nĩ kwagĩra ihoto cia ũmũndũ gĩtĩo, gwĩkuruhania na ciĩko cia ũnyitani mĩgwate, oro hamwe na njũragano na gũikio ngono kwa mũng'ethanĩro wake hakuhĩ kwa ũrĩa ũragĩtaitanĩra gĩturwa gĩkĩ, gĩturwa kĩa president na kĩama kĩa Chadema Tundu Lissu agĩkuruhanio na thitango cia kwenda kũgarũra thirikari gatagatĩ-inĩ ga ciĩko ingĩ.
We stand here to state that injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Contrary to rumors circulating, no elections are happening in Tanzania tomorrow. As all international media companies have been barred from entering Tanzania and many local licenses have been withdrawn, we raise our voices on behalf of Jumuiya, our Tanzanian comrades, and the people of East Africa. There are no free and fair elections happening in Tanzania. President Samia Suluhu is preparing for her coronation, as her only opposition is her very own shadow. All her main opposition candidates have either been detained or barred from participating in the Central Commission. The violations have particularly targeted the Chadema party, the leading opposition party in Tanzania, as well as extending to religious institutions, leaders, activists, influencers, and vocal citizens of all backgrounds. There have been over 250 reported and documented cases of enforced disappearances, with the majority of the victims never to be seen again or their lifeless bodies found months later. Additionally, Tanzania has scaled its police force in what appears to be a preparation for a full-out war against its citizens, rather than an election. Over the past 3 weeks alone, more than 55 people have been forcibly disappeared, tortured, murdered, and held incommunicado. Na riboti nio egututirigira mutamburuko witu wa mohoro gagucokeria ngatho muno makiria ni gwitikira gutwarana hamwe na ithwe no mbere ya tutirihite reke thome ndumiriri iha ndane gererio ni mundu gwitwo Nyambura wa Musha urauga ati kibui wa foro wa kuria Kamuthai ni arikitie kuhuruka na family ya Nyambura wa Musha igatuma ndumiriri ya kumushakaya kuri family hamwe na arata arohuruka uhoro na ithwe guku gwa Kameme TV tukauga kibui wa foro arohuruka thayo ngatho muno makiri nyothe mwakorwo hamwe na ithwe handu-ini ha aria othe matigirira mohoro maitu ni magukinyira na njira iria yagirire nginya utuku mwega mutauri witu